Njorua ndeteri cia cukuru wa Kangarũ nĩ irĩkirie ikereka-inĩ rĩa quarter finals hamwe na cukuru wa Kirigara mĩthako-inĩ ya mũbira wa gonya na basketball, mĩthako ĩrĩa ĩingĩrire thikũ ya kerĩ kĩharo-inĩ gĩa Kangarũ. Mũthako-inĩ wa gonya ahotani a ngerenwa ĩno mwaka mũthiru Kangarũ maingĩrire ikereka rĩa quarter finals thutha wa kũringĩrĩria Ikuu Boys kuma kaunti ya Tharaka Nithi na try 25 gwa gĩbũgũ na gũtongoria gĩkundi kĩao na pointi 9. Ikuu onayo nĩ ĩgatĩire tigiti wa quarter finals thutha wa kũrĩkia marĩ namba 2 na mahotire Kitui School na Matungala kuma kaunti ya Machakos arĩa meherete ngucanio-inĩ icio. Rĩu njorua hotani cia kaunti ya Embu magathimana hinya na Ndakaparicha kuma kaunti ya Marsabit ikereka-inĩ rĩa quarter finals mũthĩ wa rũciũ. Lengo letu ni kwenda nationals. Tumekaa sana, it's been quite a long time. Tulikuwa mara ya mwisho 09. Lengo letu mwaka ni kwenda nationals, but we expect of course competition from defending champions Kangaru. Kũngĩ nakuo Meru School arĩa nĩ ahotani a kĩmera kĩa mwaka wa 2009 monanirie mĩtoo yao ya gũgĩetha rigi makĩhota Mboni kuma kaunti ya Makueni na try 55 kwa 36. Meru mahotanire mũthako-inĩ ũyũ kuma seti ya mbere na kocha wao Paul Muli aratanya kũingĩra ikereka-inĩ rĩa nationals. Nĩ tũrona kwa team cia region ĩno yetu nĩ ciĩkĩte wega, nĩ improvete mũno. Koguo tũra expect kwa atĩ standards cia basketball ikorwo ciĩ igũrũ kidogo. Mwena-inĩ wa airĩtu nyarari ndeteri cia kuma Meru Kirigara Girls maingĩrire ikereka rĩa quarter finals thutha wa kuma matahotetwo ngucanio ona ĩmwe gĩkundi-inĩ kĩao. Nyarari ici cia Meru cirumirie gĩtara kuma kaunti ya Embu na pointi 68 gwa 16. Mũthako-inĩ wa hockey, St Joseph kuma Makueni ĩhotire Tala kuma kaunti ya Machakos na bao 5 gwa gĩbũgũ ĩrĩ ngucanio ya kerĩ kũhota thutha wa kũrumia gategi na bao 4 gwa gĩbũgũ ngucanio-inĩ yao ya mbere. Ngucanio ici rĩu igathiĩ na mbere mũthĩ wa rũciũ nĩguo gwetha njorua iria ikaingĩra ikereka-inĩ rĩa semi-finals. Maina wa Wairegi, Inooro TV.